ni muma turanywa ni kubanga turabanga maundu matari mega no magecamanie makero ni culture nanyita no kindi kigatumire tukinye hau ni kwimena twemenire tuki riu macira mothe mari hago ha na iboko riu twahuraga andu iboko 25 judgment judgment wajitwo na mahitia iboko 25 we muthuri urekara ni na thigari cia njera na flying squad ya kukugira kuriori nona anake ni magia mawira ni wira ndira create na magia na mbeca tukia security twarikia kwa security ri tugithi phase 4 tukia matatu none idea kaigana gatano ya tano ri tukia matatu nona idea ici ti ugi wakwa ti undu ndirathondeka ni undu urerehe wanyita ni undu reka atia urathi wirehete tukia matatu tukitwambiria na matatu cia ndora tukiingira cia Kayole cietagwo 1960 tukiingira cia Njiro tukiingira cia Mathare na guko Mathare tugiuko twete nginya town tukikaba riu ngigwa ni ngirwa atiriri he mutumia hawe etagwo Irimo we uri areka ri arakumire ataragweta ritwa riakwa kiri kumithagia akira jeci ni tuiga tumia kauge kwenda gukirio riu twathie ri no ndio ni utigire kwaga kio ri riu ni ndirarekio no ni ndagika o yothe ukirogotwo uraikara na hao iwe na hao tondu ni ukuigwa kiremu ni yekeka mweki newe ndi na yekeka mweki ukaigwa radio ni magatangatha makiuga ati the police have launched manhunt for their leader Omereria nyo korekia rugendo Omereria nyo kohotana Utigaire ohanini gokie Weyanere. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you're watching us from. Origino ni tafarira ya Omereria Show, jetagwo Sandy Muigai. Muthenya wa muthi ni ngumagarite na ndacamania na mundu wi gatu muno. Nijue ni mumui guku bururi-ini wa Kenya ni tondu ni oikaine. Niwe wari muigi mithingi ya kiama gikananie kia Mungiki. Na muthenya wa muthi ri ni fanikeirwo muno ndina ikeno muno tondu tucamanirie nake. Na ndaconokaga kuga niwe wari mwacirici wa kiama kia Mungiki. Na muthenya wa muthi ni agarurukire ni tondu ni acenjetie andu ni tondu ni apostle nena kanitha munene muno nena followers aingi muno na ni acenjetie andu aingi muno makagarurukira na makahonoka. Na riu ri niwe ngwenda introduce nigetha atwire atiriri kihumo giake haswari kiari giako aciareirwo ku arereirwo ku na athomirie atia na angigakinya haha ni kwambia kiama gikiri na nigetha kigie na mithingi ri hambiriirie atia kana ni hakinyire. Karibu sana na njira gitio muno ri ni ngwenda uhe kamweke nigetha ndimu welcome guku kwa Omereria Show. Karibuni sana Apostle Waroinge atirataga jetagwo Sandy Muigai. Sandy Muigai nitagukaribisha muno guku kwa Omereria Show. Thank you ona ni gukumenya ona ni undu wa Ngai gutuhe mahinda maya tondu ti kuingi nuona ukire rucini no twaonana ukire rucini thaa 3 no twahota kuonana thaa 1 tondu ya kaida ka worship mo twagira kaida ka heke utiri kindu nyendete ta worship ni nyendete to ni njui kuria Ngai andutite ndiari mwega ni kuigura ndaigwirirwo tha hero ruinagwo atia uriko ni ndiari mwega ni kuigura ndaigwirirwo mwega ni tha cia Ngai ni tha cia Ngai no ini tore boru no tigirikana no aga ni kingori something kingori no Charles Kingori people ni rojakaga muno kuona tiri ndiari mwega ni tha cia Ngai na ni njona andu ari mwega tikano ajurago tondu kuri angi makihoyaga ngwe na ni ngenagira Ngai tondu ariri Sandy ni kuria nyumite kuraihu itura ritagwo Kiambiriria na itura ritagwo Kiambiriria ni itura ria Moro na itura ria Moro riri wa Nakuru County no kihumo gitu kiari Banana ugithiga itura ritagwo Njikori niho koraga ndura na waru ingi nyingi muno ci hau no riu kuria nie njui gwitu ni Moro kuria ndaciarirwo ni baba na mami na ndimendete tondu uthagutuka baba ni akihurukire maitu ari oho ni ndimendete ni gukorwo ni manjiarire na muno makiria makihe kindu gitagwo identity ritwa ndura ni rio identity ricoka kihe identity number 2 waru ingi tondu I belong to somebody kiu nikio kihumo kio menyo
kuhota kwimenya na gwitamburukia nikio kihumo giake kiomenyo niguo wanja kwimenya tondu ni uhota kwimenya umite ruriraini ruriku umite wa muhiriga uriku umite muhiriga kithaku kiriku ukahota guthie tamburuketie uguo tene ndi mungi gitokiugaga atiri mundu ni etamburukie gwitamburukia kwa weyuge na kwiyuga hingo tuugaga atiri ni njitagwo Ndura ni wa Waringi ni wa Njoroge ni wa Kimani ni wa Mwangi tukathii tutamburukite tukathii nginya kuri mwene nya tutiatamburite Jesu tukari twakinya hau ni ndionaga mburuka nyonaga Ngai mburuka ni Jesu tutaga Jesu mburuka na tutionaga ni ndionaga mburuka ingi ndauma hau thia kuri mwene nyaga na tugagikenera uguo tondu ni kwario kwega na gutiri undu ukaga na mahitia gutiri undu ukaga ati ukero ati wari muru Jesu ri athitangirwo gukorwo wa gikundi gikananie niguo na gikundi kiu ri nikio giatumire kiatia abo mutaraba iguru uguo gikundi giki ti hiko kiambiriria kia mungiki gikundi giki kiambiririe na Musa nikio kiari mbuto ile yathire kuma kuria Misiri gikira uguo gikundi giki nikio kiari na Joshua nikio kiahura na nginya moya territory cia Ngai gikundi giki kiari na mundu ugwetwo Paulo rĩrĩa etagwo Saũlũ kwaja hena kio kiari kiuru Saũlũ ari muru ari mwa Al-Shabaab gikundi ici tiri ciaga tiko ciambiriria karanyitanira geka kaũru tondu ndikoragwo gikundi ikoragwo ideology Nanyita it's an ideology ekuraga ni undu wa system ile iriku hiko twakurie ni undu wa system ya tribal clashes bara cia hura gwa Gikuyu kuma Rift Valley makaiga tume na ku out of that gugiciareka gikundi gitagwo Mungiki na ikundi ici ciari kundu guothe wathi githii ni kwari gikundi gitagwo Chinkororo wathi kundu gwitugithumo ni kwari gitagwo Baghdad wathi na kwa Baruya ni kwari Musubiji wathi Mombasa ni kwari gicita wa Sugura gutire kwaga na gutikaga Nanyita ona kanitha-ini ungithie Vatican ni kuri gikundi gikananie kwa Catholic ego tikena thigari sithoithagira popu thigari cio ni cia kuruga ucuru asa ni mathia bunduki na ni kanitha maheo bunduki ciake nona bisheo uguo ndukaneciria ati undu uyu ukoragwo ati uthireire hari gimugiku tondu ithuĩ twacemania turi Gikuyu twetagwo ni muma turanyua ni kubanga turabanga maundu matari mega no magicemania makirwo ni culture Nanyita no kindi kigiatumire tukinya hau ni kwimena twemenire tukinyarara riu weri wanjika introduction na githungu ni muthungu rona ha asa alafu no akiona ucio witagwo kombo na ni ndahira ugete ukemena ugacoka riu ukaje gwicaria na ruga ingi ndungihota gwicaria na ruga ingi no wicaririe na ruga yaku wicarie na muhiriga waku wicarie na kuria umite gitu kihumo kianyu ugicoka kuingira kanitha-ini no agire ukorwo wi Jesu araugire ati ndioka kunina mathani ma mutha gutire gaturumo ka kana gatakahinga ndoka gwikira mathani ma mutha hinya mathani ma mutha kimari kirira kia Muisiraeli nikio ekire gwika atia ona arutu ake kimarekererie mathi makahunjie amerire mutigakire mukira uria ungi mutaithiranitie kwa Muisiraeli Paulo Peter Samuel etemeta Peter Stephen Matthew Maki othe gutiro no mwe wetekeretio kumagara matigiro kirira na ke Paulo giukirio kiarahuro nigetha oke kuri andu metagwo Gentiles ni arĩa matari muhiriga uriku na kugiethero mundu wa kudiri na mihiriga ya nja naye makiro muikare haha Nanyita uguo Ngai ni ari kindu gitagwo separation na ni ari mibango yake uria bangite ngoriko ni kuri kindu gitagwo tribalist uria munene piu ni Ngai Nanyita tinie ni ndi mugiko na ndekorire guko ndi mugikuyu mwana kio ni mujeru ekorire guko mujeru muikaba wakorire muikaba na ni Ngai wa gutuirio uguo na ndungicenjia na kwari mahitiari ni Ngai tungibure tugera ni wekire mahitia ni kujita mugikuyu nucio no etire mahitia ni gwita cio mujaru tungeragia ruge mwe
no to ngai ni nda ogemu nari na hinya ucio gukorwo hinya ucio no nda kindu acagia ogemu wa muturire tuko tugikore tũimbue mwethe ngima kũngĩmboekete atĩa mũno tũkorwo tũrĩ amboeku tondũ aya ajeru itingĩtũrumaga tũtingĩtwĩtaga ũkuyu na ithuĩ tũtingiugaga nyamũ cia rũgũrũ nĩikoragwo ĩ thaka nĩ ũndũ wa maũndũ metagwo manage ma Ngai na rĩu niĩ ndakiuma Moro-rĩ ndathomeire kũndũ gũgwĩtwo ndathomeire tũthukuru tũingĩ tondũ ndarĩ mwana mũremi ndarĩ mwana ũtaiguaga na ihenya gĩthomo ndarĩ na ndemwa ndeni ndatongoragia no rĩu gwakinya nĩ mĩkĩre ya maũndũ mĩtugo-rĩ ndarĩ mũru mũciĩ-inĩ matũũra-inĩ ũguo rĩu akĩhĩ kĩrĩa kĩendaga kũhutahutia na ũngĩkana kĩhĩ gĩaku wone gĩtirahutahutia tũindo gĩtirarũga ndũragĩkũma ndũraikara ũgĩkĩhũraga gĩtware thibitarĩ kwa Frank Njenga kĩhena gathĩna ũgĩkaigua mũndũ agĩkwĩra niĩ manita makadioĩ niĩ andioya gũthiĩ niĩ menya mwana ũcio mũciraikĩrĩ nĩ akarĩkĩrĩria rĩngĩ ehoragĩrĩra na tũkagia nyina nĩ wonaga nĩ mekĩra mĩraini mũtwe njuĩrĩ nĩ wonaga nĩ marahakwo Cutex nĩ wonaga makĩari mwana ũcio mũmenyerere mũno tondũ arorete agũtuĩka ngĩ nĩkuo arorete na atuĩka ngĩ nĩ egũthũkia ciana iria ingĩ na ngĩrora rĩu ta Gĩkũyũ-inĩ-rĩ ciana citũ nyingĩ nĩ ituĩkĩte ngĩ nyingĩ nĩ ituĩkĩte ma lesbian na ingĩ nĩ cingĩrĩte kwa hoi ngoma na matiramaka ta rĩu he kairĩtu karahũrĩire haha thimũ karanjĩra ndĩkonie thiĩ kana no hote kũmenyera kangĩingĩra kwa Freemason tondũ he topic tũradiri nayo na mũndũ gwĩtwo Vincent Boya nĩ ya ũhoro wa maũndũ macio ma hoi wa ngoma rĩu kairĩtu karahũrĩire thimũ ndĩrakoria atĩrĩrĩ rĩu tondũ kũu njiguaga nĩ maheanaga no nginya ũheane mamu wanyu kana baba wanyu kana kĩndũ ũguo-rĩ no ũheane mũndũ wanyu niĩ am ready as long as niĩ nĩnguona mbeca-rĩ niĩ ndiramaka ndĩramwĩra atĩrĩrĩ kũrĩa kĩndũ kĩa mbere kĩambaga kũneanwo nĩ mamu wanyu ndokĩra agĩikarĩte maica make ndĩrĩkĩona nĩ njikare makwa nanyita nĩ kĩndũ kĩramakirie ndĩrecokirie kũrĩ ciana ciakwa nanyita tondũ ndĩna ciana ta icio na ndĩ mũciari tokorwo ciana ciakwa nĩguo cinjĩciragia andũ manyua tondũ ndakorire atĩrĩrĩ nĩkĩ ũngĩenda makũnengere me want mahe Range Rover kana Mercedes njoke wĩra wakwa nenehe njoke karairĩte maũndũ tũingĩ ndamwĩra ũngĩkatĩrĩ ũngĩneana mamu wanyu-rĩ kĩndũ kĩa mbere ũkamba kũheo kĩ private jet yes ũguo kĩrĩguo ngĩenda rĩu ndĩracoka gwakwa mũciĩ tondũ nĩngunyaga ciana ciakwa mũno toko nĩ irakaraga na ciarakara cikauga nĩ ũkwenda rĩmũneane tondũ ndũĩ ũrarĩrĩrio thukuru na arimũ kũrĩ arimũ a kĩama gĩkĩ gĩa Freemason ndũĩ ũrĩa mareka thaa ici kũrĩa maraumĩra magĩthiĩ gũthaka mĩbira magĩthiĩ gwĩka maũndũ marĩa ndũramenya kĩrĩa mararĩrĩria ũguo nĩ tũrabatara na hinya ũhoro mũnene mũno twambe tũcokerere Ngai tũhoye Ngai tũmũthaithe mũno nĩgetha ciana ici cituĩke cia kũriĩrĩka tondũ nĩ igũthira number 2 tũcoke ithuĩ aciari twĩrekebice na twĩyũrie nĩ ha twatereire ikinya number 4 tũcoke tũrie atĩrĩrĩ rũrĩrĩ ta twĩra rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ-rĩ nĩ tũrĩ na hakiri njega tondũ we mũciĩ-rĩ ũrĩ ciana cigana wĩ kamwe wĩikaraga kũkũ Nairobi Gathara-inĩ waingĩra nyũmba mwaragia na mwana ũcio kĩ Gĩkũyũ kana Gĩthwaĩri mũno nĩ Gĩthwaĩri kana Gĩthũngũ ũguo we wa mbere wĩ Mũnjaruo kana wĩ Mũikamba tondũ wakorwo ndwaragĩria mwana waku Gĩkũyũ-rĩ ũramũ-impact kĩ yes mimi ndũrĩ qualified gwĩtwo mũciari yes ndũrĩ qualified na hanini mũciari nĩ kũ-impact mũciari nĩ gũtambia atambagia kĩrĩra kuma kũrĩ we mũciari kĩrĩa watambĩirio ũtambĩrie mwana waku rĩu nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ ũratambĩrie mwana waku ũguo we nĩwe woraga mwana waku wa mũtua mũndũ hatarĩ kana mũndũ ũngĩ hatafauti mũndũ ũtarĩ na mũndũ ũyũ ũtarĩ rũrĩra rwake-rĩ ũcio ti mũndũ nĩ ta kĩnyamũ kĩrĩa gĩkũraga maĩ-inĩ gĩtirĩ na mĩri
no akigerera guo gĩgaikara nĩ gĩkũrara no gĩtirĩ na mĩri ũkinyamũ kĩu rĩ kĩkuona gĩtirĩ kĩ gĩtirĩ kuo ũguo niĩ ndĩma gwitũ gĩcagi-rĩ ndĩrathiĩ ngĩgũtukanagĩria Uni understand ugu ni wajikaraga maisha makwa maikara ngĩtukanagia tondũ nani nĩ ndatukanirio na ngĩtukanĩka rĩrĩa ndatukanirio ndatwĩkire no ngĩtukania mũtu wega nĩgetha ũcũrũ ũtuĩke ũcũrũ ũkoragwo kahora kana nginya mũtu ũcio ũkaingĩrana wega na mũtu ũcio kacũrũ kau nĩ ũkanyuo ũkaigua gekega kaba kĩndũ gĩtukana ndũkarĩ na enda kĩndũ atĩ kĩrauga atĩ nĩkĩo kĩrĩni wĩ mũhonoku nĩ mũhonoku ũkũhonoka thia kanitha karĩkũ Yeah, JCC Vicarod. Wai wa JCC. Wa Gaceru. Nĩ wega tondũ kĩrĩ mũhonoku we. Na nĩ ndĩkĩrĩ mũhonoku na thoma kanitha gake ka sinagogi. Twĩtaga sinagogi. Ĩgwa haha City Stadium. Nĩho tũkoragwo. Gwĩcia nĩ ũgĩũkire na wana. Na ibada njega mũno ya magegania. Ũraigua ũrutani ta ũcio? Uma mwega. No kũrĩa mwendaga gũthiĩ kũrĩa mwendaga Barikiwa. Mũkuona ngari. Na kuma rĩrĩa wathire ngari ndĩrĩ yonekana. Ndirikanaga tondũ ũndũ ũcio nĩ gũthumbũraga mũno. Thika kũrĩa ahunjia meho-ĩ, mabishopu maigana ũna-ĩ, mamenete mũno. Nĩ mamenete ũgakũmenwo tondũ matindaga nginya kũnyona nginya ũmũthĩ ũyũ. No kĩrĩa gĩtũmaga mage kũnyona rĩu-rĩ, matindaga kũnyona tondũ wa ũrĩa mekire. Ti kĩrĩa gĩtũmaga mage kũnyona hingo ĩyo gĩtikĩo gĩtũmaga mamene rĩu. Kĩu gĩkĩ mamenaga tondũ ndarĩ wa mũngĩkĩ. No rĩu mamenire mũno nĩ tondũ ndaregire gũkua. Ai, meta gũkua? Ĩĩ, mathondekire ithandũkũ. Atungatĩri nĩ mabishopu mathondekire ithandũkũ, magĩkĩra mbica yakwa thĩiniĩ, magĩthiĩ makĩenja mbĩrĩra, magĩthika na makĩruta mitha ya kũthika mũndũ. Ũndũ wekirwo? Mabishopu. Reality. Nanyita, bishopu makoragwo Thika taũni, ũcio ũngĩ akoragwo Boigua, ũcio ũngĩ akoragwo Kamwangi, ũcio ũngĩ akoragwo haha Ruiru. Marembo ũguo nĩkĩ? Kũnina mũngĩkĩ. Kũnina ngome ĩno. Nĩ ngoma, nĩ atĩ ũguo rĩu. Nĩ mokire nĩ tũcama. Noguo nĩguo. Rĩu I am one. Andũ arĩa mathikĩirwo cioneki ciao. Niĩ marĩmirwo nĩ kũnjũraga tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩnene kũmakĩra. Nĩwanyita? Arĩa me rungu rwao-rĩ, mekĩtwo atĩa? Rĩu hau nĩho topic itũ ndĩrenda tũingĩrĩre. Ũrĩa njata cia andũ cinyarĩrĩtwo nĩgetha hote gũkũhe rũgano rwakwa kuma ũrĩa ndokire ngĩtuĩka mũngĩkĩ. Ũrĩa njata cia andũ cininĩtwo. Citininagwo nĩ mũndũ mũkĩgu. Njata yaku ĩninagwo nĩ mũndũ mũgĩ. Mũndũ ũĩ kũmĩnina. Tondũ mũndũ ũyũ wathondeka ithandũkũ athondeka tondũ nĩ arĩ na knowledge. Nĩ aramenya atĩrĩrĩ, ingĩthika mũndũ ũyũ nĩ ndamũthika nĩ akua. Na nĩ mũhonoku mũndũ ũyũ. Nĩ bishopu. Kandĩra kwĩra andũ-ĩ. Nĩ bishopu wĩna makanitha ti kanitha wĩna makanitha. Nena arũmĩrĩri. Nena arũmĩrĩri. Na nĩ amarutagĩra magongona atĩ nĩ altar. Nĩwanyita? Na bishopu nĩ okire nginya gwakwa kũhera. The good thing nĩ okire nginya gwakwa kũhera. Gwakwa nyũmba. Ona ndĩrakua. Ona ndirakua. Tondũ nĩmeterera ngwe mĩaka igana ĩtatũ. Rĩu kĩrĩa maratũrekera atĩ mamene mũno nĩ kuona mũndũ ndarakua. Ũikarire ũguo. Nĩkĩ gĩtũmi mũndũ gĩkarĩ kĩrĩkũ? Magacoka magathiĩ makaruta igongona rĩngĩ. Makona bado gũtirĩ rĩtina ahutia. O ũrĩa mararuta igongona nĩguo ndĩreka atĩa? Ndĩrambatĩra. Ũndũ waiga tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ mũnene kũmakĩra. Tondũ tuoneki twao tũthirĩire village-inĩ. Tuoneki twao tũthirĩire tũhakiri-inĩ tũu twao thĩiniĩ. Tũthirĩire makuũ-inĩ macio mekĩrĩte. Tuoneki gĩake gĩgathirĩra hau. Ndarĩ na ũndũ ũngĩ kĩrĩa atigĩtie. Rĩrĩa kĩoneki gĩake gĩathirĩire nguo-inĩ ciake-rĩ, atigirwo na kĩoneki gĩa kũraga kĩoneki. Na kĩumbo na agĩkĩrwo kora. Na agĩkĩrwo kora ya kũraga kĩ? Andũ arĩa angĩ. Andũ arĩa moragire Jesũ nĩ arĩa moĩ Ngai. Ndoragirwo nĩ arevi mamumire twemenda moragia eha tũmũhonokie. No arĩa moragire Jesũ nĩ arĩa maugaga nĩ tũĩ Ngai, Afarisao na Masaduci. Na andĩki marũa tawe. Ndiĩ kana wapa kũnjũraga. Ndirĩ na mũbango ũcio. Ingĩenda ũtũre matukũ maingĩ mũno. Rĩu nĩwanyita? Rĩu rĩrĩa mũngĩkĩ wambĩrĩirie-rĩ, ndwambĩrĩirie ũrĩ kĩama, ndaiguaga gĩta kĩama, ndwambĩrĩirie wĩ kĩama, ndwambĩrĩirie wĩ kĩndũ o twambĩrĩirie self help group.
kagurubu uguo no tukarite ha twanjie guthaka ndati haha tuthondeke karimu gaka tugekeraga mbeca icio twekeraga hau ciringi 5 iria gikumburi kiria kiari kia makona nikio twekeraga riu muthenya December imwe tukira tubunje karimu tuone ni mbeca cigana ciho kubunja karimu twakorire 3,000 mbeca ciatumire tuguruke Ndicio. Ithatu. Twacikarire thikira tuguciaririria tugwika atia na cio. Ciare tada cingana ciare. Ngiye tukugerekania. Ngiri 30 kana 300. Nanyita. Twakarire the guci discuss. No mwari wa nini kuguciarira. Twari nini ciari mbeca nyingi. Twakarire the guci discuss tukiurania tugwika atia na cio. Suggestion. Wito gukuraga waru. Tukirekanira amwe makiuga tutumage waru. Nangi makiuga tugurage waru tukendia. Nangi ni karati. Rege nitukombore mugunda turimage tukige na argument nginya gitugituga tukiinvolve aciari aitu tondu ni mure maniro mundu na kei tutira tumutu macigiri cigana what ugo gutire kioneki kinini ego icio ni mbeca ungeira no gutire kioneki kinini tondu kaundu kau ka argument ni gatumire itura igima rimenye ati hena mbeca cirarwirwo no cirorio atiri ciokiri ate mbeca icio makiona ni ndati twahuraga ndati cikigurwo ndati cikigurwo nyingi muno na tukenje program tukenje uhoro ucio riu in the process ya andu tone mamenyire ndambiririe uhoro wa ndatiri ni ndoka kuhugukira no wamahiga ndiera kari mukare ninie Nanyita no ni ndamahire na ndati no ni ndambiririe riu tukenje guciria atiri riu ngeja andu othe magioka nini marenda kumenya ndiramera atia niki yani ideology ya ndati ati muroni atia mbeca kai murena ngirida kai wakora mundu kuga kai marari na ngirida to kisa gikigima gui kai gui cio ci mbeca ta ngoma kwari horo munene discussion ciga igonya ciari aciari tatatu maikara nacio mbeca icio tutikũragane Nanyita uga gutire kiana gikenini gutire riu tukiuma hau ugo basande tondu ngai kucia ni wikubanga maundu make ni abangaga kundu na undu gitiri bwe ki utori mwana ni cianjirie ku ni trust na kuona tari ningituma mone maundu mao magirire ri gukikora ni kwanja kugira tribal clashes karijini ni majiye gutuhura tukira ko tucoke gwitu Rift Valley riu imwana ciothe rĩrĩa gwakĩrĩ kĩndũ kĩu rĩ nĩ imwana ciothe ciokaga kũria we ũrauga atĩa tũgwĩka atĩa rĩu nani tondũ ndarĩ mwaganu ũgakwagana ndarĩ mwaganu gĩtũra igima ona mbĩa ĩngĩakuire nĩ yamenyekanaga ĩyo kwamba ũkakũrio gwitũ kwanyu mũciĩ kũngĩorire tondũ gĩcungi kĩhĩa gĩkagwa rĩko ĩkahĩa na rĩngĩ kĩhĩa biũ na mũciari ndauma kuo kwagĩũkaga gũcario gwitũ na nĩ itũra tondu musi raikiri ni gigukorwo kuo randa ungiathire mugunda waku wenje tondu twathia tukenja waru twathi ruguru kurithia ng'ombe twenjaga waru tukenja na guku thi ugacomora waru na guku thi ugatiga kimahuti kirungi endona riu mundu ukakurima akora gutire waru no kona ihuti no kuharira ho na gutire waru ugithi kwenja gutire riu aturi ukamenyekana niki mundu kihikia waru ingi riu all the crime na ndari no hoti wa gwita ngui cikanyuma thutha ngui ciothe cia itura harĩ kahuti guti ndarutaga ngui ciothe cia itura igima cikanyuma thutha riu na kiundu kiu ni kiundu kiari unique kiundu kiari kibani riu rĩrĩa karijini cianjirie gutuhura ri aciari ni manjirie kubanga mirigo more makibanga mirigo more baba riu nini ndahĩtagwo aciari othe nini maikagia ritho behavior yakwa aciari ri riu ngĩigua mathe ndũrĩa kĩu kĩa rĩngĩ kĩambe kĩherere arĩa angĩ hau nini ndamonitagwo ndikainsight ciana ici ingĩ riu niĩ na niĩ already nĩndamerĩte tũtirathiĩ tũtikũra riu rĩ ngĩiguo ngĩra ciana ici tũtikũra baba agĩũka akĩnjĩra atĩ nĩkĩagerera andũ arĩa angĩ kĩamba kĩnyua rũhĩ kĩnyua rũngĩ ngĩgathiĩ ngĩmũrora ũguo ndĩna rũhiũ ngĩmũrora ũguo ngĩcoka ngĩinama kĩnyua rũngĩ ngũmũng'athĩria rĩu tondũ nĩndĩraigua njihũrĩte na ndĩraigua gũkũrũa mbara na andũ arĩa baba akĩnjĩra atĩrĩ ingĩra ngari tũthiĩ ngĩmũria tũrathiĩ kũ kĩngambĩrwo pwa rũngĩ akĩngũthaitha kĩngĩgwa thĩ ngĩmũria tũrathiĩ kũ baba thiĩ ngĩre ngari tũthiĩ ngĩmũria tũtirathiĩ
Niĩ ndirathi utanjirite kuria turathi ku mami agĩũka akiuga turathi Gĩkũyũ twere rũgũrũ tuganda gũkũ nĩ Gĩkũyũ turathi Gĩkũyũ-inĩ ngĩmwĩra aca baba niĩ ndigũthiĩ Gĩkũyũ-inĩ kũu nĩ kwanyu we wĩna raiti ya gũthiĩ kwĩ nyũkwa nĩguo ndamwĩrire wĩna raiti wa gũthiĩ kwĩ nyũkwa niĩ nĩ gũtigwo kwa baba witũ kũrĩa nyonire nĩkuo mũciĩ gũkĩrehe thĩna nĩ mwaigua ngĩtũmi makiuga gĩkĩ nĩ gĩgũtũra gĩthiĩ gĩkũragithia ciana nacio imwana ciothe nginya anake arĩa othe marĩ agima rĩ magĩcaidi nani tũkĩgĩa na spirit ya aciari na niĩ ngĩhota gũtongoria nginya anake agima andũ marĩ na mĩaka 20 mbere yakwa ngĩona nĩ ma reason rĩu tũkiuga atĩrĩ aciari nĩ mathiĩ ithuĩ tũtigwo macoke kwao ithuĩ gũkũ akĩrĩ kũ gwitũ ũrandũra kwa nyitũ gĩke atĩa nĩ inũke kwĩ nyina na ithe na niĩ ndigwo kwa nyina kwa mami na baba rĩu rĩ nĩ twakiumĩrire nao makarinjini rĩ nĩ gũka maroka nĩ twaumĩrire tũkĩmakora harĩa mũrĩmo handũ hetagwo Ngenia nĩ gũka mokaga ũndũ mata expect atĩ Mũgĩkũyũ no retaliate no amakore wanyita niĩ ngĩma tũkĩanjia gũthiĩ nĩ marũgamire rĩmwe tũgĩthiĩ rĩ nĩ ndongoretie makĩrũgama marũgama rĩ tũgĩthiĩ no gũthiĩ tũrathiĩ tũkĩmakoraga marekereirie ngui marĩ na ngui ya matongoragia marekereirie ngui igĩũka ngui yatagetete ndarĩ na kĩmũtĩ twacuhagia mwena ũyũ na itimũ na mwena ũyũ na itimũ kamũtĩ kaigana ũguo gacuhia mwena ũyũ na mwena ũyũ ĩyo nĩyo ciraheire twarĩ nayo gũtiarĩ acio marĩ na mĩguĩ ithuĩ tũtiarĩ na mĩguĩ rĩu ngĩgui gĩũka rĩ ngĩona nĩ gĩkũnũma biũ ngĩkĩringa ngĩkĩnyugutĩra mũtĩ gĩgĩthecwo haha gĩgĩkua rĩrĩa andũ arĩa monire kĩgui kĩao nĩ gĩakua no kũra morire githĩ power yao yarĩ kĩgui-inĩ kĩrĩkũ yarĩ kĩgui-inĩ gĩkĩ no kũra morire tũkĩmenyerithia tũkĩmatwara tũkĩgĩa hinya no rũme aciari kũrĩa nĩ marona mũndũ indo cianjia kũra makĩnya kũgirĩrĩria ageni arĩa mekugaga mũciĩ nĩ ndeteirwo njamba itũ kuma hau rĩtwa rĩakwa rĩgĩcenjia na lifestyle yakwa ĩgĩcenjia that occasion yacenjirie my lifestyle kuma hingo ĩyo athuri me mĩcamba ĩho ĩtagwo ya Karirikania kũrĩ camba ĩtagwo Kamwaũra kũrĩ camba ĩtagwo Kuruso ciothe ciokupĩtwo nĩ athuri marĩa mau niho merirwo maugire atĩ nĩ kwarathĩtwo nĩ gũkoka mũhonokia wa rũrĩrĩ nanyita na makĩcokanĩrĩra magĩketha ng'ombe ndume ĩrĩa nene heifa ĩgĩthĩnjwo kũrutwo igongona ngĩiniciĩtwo rĩu ngĩtuĩka njamba ya rũrĩrĩ rĩu kuma hingo ĩyo ndirĩ ndagarũrũka ndacenjirie ũguo ngĩtuĩka mũtongoria ũguo ngĩtuĩka njamba ũguo ũgĩũka PV ĩno ya post election violence nĩ ndahotire nĩ ndamĩrũgamirie kĩ plan we na ndirakwĩrwo kĩrĩa andũ na tũkĩhota kũhonokia ndĩkoraga hau kũngĩkaumĩra na kĩ disaster kĩrahutia rũrĩrĩ nĩ ndĩkoraga ndimenya ũrĩa gũkaga ndĩkoraga nĩ ndĩ forefront na nĩ ndĩrathondeka maũndũ maya no wagire na mahinya ma kwambia kĩama gĩkĩ ti kwambia twambirie nĩ kwĩyambia kĩyambirie ĩno nĩ ngari ĩgĩthiaga negethie na ndĩrĩ ndereba negethie tukuma rĩu kũu nĩguo twathire tũkĩronganio nĩ athuri acio mau magĩtũrehe Central Murang'a Kĩharũ Lokoteni Lokowoti tũgĩthiĩ Kĩrĩnyaga kũndũ gwĩtagwo Kwĩgota tũkiuma hau tũgĩthiĩ Meru kwa General Kairanyia tũgĩthiĩ kũrĩa kwarĩ ma general mothe mau ngĩthiĩ ngĩintro no kũrĩa ndathiaga nĩ gwathĩnjagwo mbũri tondũ njamba nĩ yaingĩra rĩu ngĩhandĩrwo offer tools cia mau ciothe nĩ ndĩkoragwo nacio tools ciothe cia mau ũrĩa kĩronde Uhuru warĩ na mĩaka ta igana ngũrĩtwo ũrĩa ronde Uhuru anengera Ruto sword na constitution nĩ ndanengerirwo sword na constitution ya mau nĩ ndĩkoragwo nayo roughly na 21 then pio no wehokerwo nĩ ndohokeirwo indo ciothe gĩcoka kuma hau nĩ twaumire hau ngĩtwarwo nĩ athuri angĩ a Matura Nguru athuri marĩa metagwo Matura Nguru athuri matethahĩtie tũgĩthiĩ nao nginya kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga tũkĩambata kĩrĩma kĩa mbere kĩrĩma gĩa kerĩ kĩrĩma gĩa gatatũ kũndũ ndatonyire tũkĩingĩra nguruka kũu thĩinĩ niho ndathire nĩ ndacamanirie na athuri 24 arĩa igua metagwo Makerubi na Maserubi nĩ kuo maikaraga
ndakorire athuri acio mena materu makinyite gũkũ athuri akũrũ ndĩ wa 24 na ngĩtwarwo ngĩrutwo hau ngĩtwarwo nginya handũ hangĩ ngĩkora gĩthandũkũ ngĩrora nĩ gĩthandũkũ rĩa maathani. Yani nĩ ũndũ wekĩkire no ngũtware ngĩtĩkĩrio na ũndũ ũcio ũrĩ ho nginya ũmũthĩ na ũkirie kũhinga. No haneo mamũraka Nĩ ndaneo mamũraka kuma hau ngĩhakwa ira nĩ athuri arĩa marĩ kũu na harĩ ũndũ ũrĩa nderirwo ũcio nĩ wakwa na andũ acio na kuma hingo ĩyo rĩ nĩndahianĩte ndacenjia tondũ rĩu kuma hingo gũtirĩ ũndũ ndekaga ngaga kuma thutha nĩ yuthi nĩ andũ kaũndũ kanini mũno tarĩu tũkĩambĩrĩria Nairobi tũgĩpenya Nairobi rĩ twanjirie kũgota takataka Mathare tukirana tu twikuo tutire na mbeca turacangania mbeca tugetha tugure kamutu kamwe tucoke turuge turungi turie ngima ngimeraca tutigwikara uguo no nginya tumenyera tugucaria mbeca kiruta idea twende paper bag o nyumba yekiro paper bag mundu takataka ciake agekiraga ha nithe tugoka tukarogota tugatwara idea kiagiririka tugire tukigura maratathi maria magwikira takataka na tugikira kuu guothe na o nyumba yene majini Mathare yothe o nyumba yarutaga kibao muthenya wa mbere gwika uguo tuone 500 muroya hwaini kibao hwaini tugacoka tugacamania 500 tukiona muthenya umwe na ira ni turararire ni kwaga gya kuria twaiguire wega atia tukigairanira mundu akenio 500 jesi ni ngina ugo yaja yaigua mbeca iria cironganirio na mundu mbeca iria inukire nacio ikioka the makiomoka tukigena jesi within 1 week ni twagire na andu 100,000 within a week tugiikaraga ningi tukirana riu ri tukiuma riu Mathare 4A Mathare icio ciothe tukinyita tukiingira Kariombangi tukiingira Dandora tukiingira Kayole tukiingira Soweto tukiripurikeka niho riu idea ingihokire security idea after idea tukiona riu haya matarahota kwani mbeca ri tungiragira itura riri riko ri save ri andu aithe tumatuhe kanyamu ngimenya ni one thing twamenderia guoya ni tukumatha na ni marogia marerutaga tukimahe security mitu iri yatunyonaga indo kuu irekaga iyo mitu yothe ni yothe yaoire security ikirangira itura rikiagira atumia na athuri makiuga ngemi na ndorohi tukiro riu turangirage nwanyita riu tukije kurehagirwo macira nona idea number 3 tukije kurehagirwo macira ati muthuri wa kwareka muthuri wa kwaranya tukihura marufuku njohi ni mutukire tasifu kana ta riu ni thirikari ire yaka riu ri twaje kurehagirwo macira ri haria Dandora phase 4 ri ngithondeka handu tugithondeka igoti na tukigena chief magistrate riu macira mothe marehagwo ha aria na iboko riu twahuraga andu iboko 25 judgment judgment waetia kana wajitwo na mahitia iboko 25 we muthuri ureikara yeni na thigari cia njera na flying squad ya kukugira kuri ori nona anake ni magia mawira ni wira ndira create na magia na mbeca tukia security twarikia kwa security ri tugithi phase 4 tukia matatu none idea kaigana gatano ya tano ri tukia matatu nona idea ici ti uge wakwa ti undu ndirathondeka ni undu urerehe wanyita ni undu reka atia urathi wirehete tukia matatu tukitwambiria na matatu cia Dandora tukiingira cia Kayole cietagwo 1960 tukiingira cia Njiro tukiingira cia Mathare na guko Mathare tugiuko twete nginya town tukikaba tukinyita ndaigwa horo cio wa matatu riu tweraga mundu igerera ngari yaku hau no thie biu ngari urenda mbeca cigana akauga ngari yakwa ni irehaga 10,000 thio cieterere muci ndugaturehere ndereba ndugaturehere ikanga 10,000 ciaku twire account igikinya thaa 11 ni twakorwo tugwikirire mbeca account-ini mbeca icio ingi tuguthukuma ciguru ni citu no murathi no tuthiete hau ngiandika ikanga rĩrĩa kũihũria ngari harĩa thĩ ngiandika ikanga rĩa gũthii na ngari na ngiandika ndereba iwe ndukirwo ofisi twina maofici de power riu ri idea ikiingira ya matatu no rigo matatu cigehota gututonyia matatu nicio ciatuingiririe CBD tukigira CBD tukinyita marima macio ma matatu ma CBD turimenyitire-ini yo ri tukiona riu duka eno ri ni nene ni ya muhindi umwe
na kuri na nduma no jeshi no irongerereka the more ya ideas iroka njeru no gwa andu maroka niko tweranirie atiriri muhindi angihota ate gukorwo na nduka wika na kuri na andu mangingira nduka iyo ta andu 200 riu tuge plani uria tukuburuga muhindi Udhuri Ivarori Moi Avenue na Tomboya twambĩrĩrie na Tomboya tugithie idea iratu haria kiratu giki agithiĩte industry area agakĩgĩra na ciringi 500 nanyita tukimenya tuguthie industry area tukire na mbeca na guku kuria maragura tukigura 500 tugoka tukaiga nja yake hau ekwenderia tukendia 600 kuria andikite 3099 kana 2099 ciake itingi goro riu agoka ageta kanjo kahurira kanjo kehererio ni hari thimbu yetagwo mathio kore ndi kana no miguithe ndio kuria kirira kiu ni ukoro mathio kore thimbu ikoragwo ikarite uguo ngera imwana tiriri tondu twari leadership ya mungiki yakorwo na leadership ya andu 10 eno nyumba 10 ni idea yakwa cimakoragwo na platoon andu 10 riu andu 10 ri wari kuruti andu 10 mari kuruto ma train ri nio mathia kurikuruti andu angi magasplit mundu agathondeka platoon yake riu he munene wa platoon ino riu munene wa platoon ino ri aya mari kurutwo ri nio mekurangira aya marendi iratu haha ri mekwendia ni atene makarangirwo ni aya ageni ni akuhura na thikanjo nigetha muhinde uyu ri one kanjo ndiramuteithia ageni maikare me macho ageni maikare me macho kuma turamatua militant na ni kwendia marendia riu kirege kuoneka ni mekuheo no anyita riu hindi riria monire nginya kanjo ndina hotari makihiga matuka makitoke mahewoni nduka icio tukire tugicioya ciothe mwene atukoraga ku nduka-ini tukaingira na tugatinagia tu store nduka yuma ya mundu umwe ikaingirwo ni andu 200 riu aya mauma nja na ri ageni store tukamacoka twina mbeca guku kungi tondu o hwaini ni ndarihagirwo ciringi 10 mushara-ini waku ri kire wagirwo ni kunengera gucokia kwi kiama ni ciringi 10 na wina andu 100,000 marehe 1,000 ugakora ndoganagia 3,000,000 o muthenya 3,000,000 o muthenya mbeca icio riu nicio twacoka ku revolving fund tukanengera riu ageni riu tukanengera wako ugathi ukaiga store kwanio kuria guthi kugira murigo uguo nanyita na njethie kigia mbeca riu nyamu ici ciothe urona ciukite guku andu acio wonaga kuma store-ini atene acio mari neji mungiki acio wonaga riu atongo acio mathiaga riu China kugira indo acio mathiaga Dubai kugira indo ni twari othe mari amungiki na riu yo guteithika atia mbeca ici tondu ciroka ugasprint ndiagitigwo na ciakwa itakirikirimu itakirimuke ona tademuke ugu idea ya gatandatu imwe ya gatano tukianjia urimi tugithina guko Rift Valley tugikomboga migunda tukianjia urimi na urimi ni watuhengecire hanini no riu idea-ini hau niho twaragirwo iyo urimi no iyo twaragirwo ya gatano-ini tondu ya no ya gatano ri ni twagire na idea atiriri ngari ciothe cia Dandora ri nitinukaga Dandora tugimakiwanja haria phase 5 kinene tugithondeka workshop tugithondeka kinyuro kia maguta tugithondeka tari tumikawa riu tondedaga ngari ciothe cia Dandora cirithondekagirwo handu hamwe wanyita cirenyua maguta handu hamwe riu haha maguta niho ndaguthiirwo tondu ndathire gucaria itonga cia maguta wanyita tondu ndenda kwanja kwendia maguta makwa ngithi gucaria itonga cia maguta nigetha matuitagire maguta riu andu ndacamanirie nao ri mari special branch ni majitio gututuiria tondu ndirarikana hingo gwetwikana turi anyuia mbake na turi andu akuruithia atumia ucio ni undu ndathondekete deliberate ati ni atumia tugithi tugicokaniriria atumia tukimahumbira na macuka tugita andu a kamera tukiuga ni marua no undu cio arua gutiari ni riri ndendaga ku divert attention nigetha tweke economical empowerment inyu mugeng'ang'ana irua na mbake na guku tumundu turia twambakiri riu special branch ni homokire kuria rais andu ati mbake mena kaundu kangi makwirora Nairobi ni tuoire wanyire korora matura mothe ma Israel security ni ithuĩ nginya macibu ni ithuĩ security kila kitu ni ithuĩ tureka uhindi ni twaingata hau niho riu twamenyekeire
Rĩrĩa ndathire kuga maguta. Na moiga garage nĩ ngari ici ciheharĩrĩria ngari. Ciothe gũtindũgũtũ ona ngari private yaku. Bakora wĩkaraga Dandora. No nyue hau. Nyue hau na yũke ĩthondekerwo hau. Nĩgetha anake mone wĩra wa kũruta. What? Rĩu ĩno nĩ thirikari ĩngĩ. Thirikari. Na tũgĩkomba rĩu harĩa ndamenyekeire nĩ hau ndaga tũgĩe na insurance company itũ na tũcoke tũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩnyuĩro kĩa maguta. Rĩu ndĩra ndathire kũria ithe ciarĩ thirikari magĩcokia report magĩthiĩ makiuga mũndũ ũyũ ti Mbake. Mũndũ ũyũ ti Mbake nĩ thirikari aroya. Nĩ raũbatani. Ndaringirwo kuma mũthenya ũcio ndaikarire hakuhĩ mĩaka 3 ndarĩ ndarara gwakwa nyũmba. Nĩ kũhaga irio rĩu. Kũnyitwo gatwarwo rĩu ndanyitirwo ngĩtwarwo Machakos. Ngĩthiĩ kuma Machakos prison ũguo ndĩ Machakos prison ngĩgĩrwo kũu Machakos hwaĩ-inĩ nĩ thigari. Ngĩthiĩ ngĩtwarwo Mombatha ndatwarirwo na ndege gũgĩtuĩka nĩ ndĩrarĩpire mũtumia ũtukũ. Ngĩtwarwo ngĩthitangwo na rĩbu. Ngĩcoka ngĩrutwo ũtukũ ũcio ngĩtwarwo Rũndua tene tũrenda banga gũthiĩ kũbutua bengi. Tukiuma hau ngĩtũcoka ndatwarwo na chopa. Ngĩtwarwo Gĩthumo ndĩtwarwo Eldoret o kũndũ yani kwagagio piũ. Ngĩagagio piũ gũkĩnyitwo gũgĩcoka gũkĩhandwo andũ angĩ andũ arĩa manjire gwĩka rĩu crime ciarĩ thigari. Rĩu kaigua nĩ Kariobangi nĩ kwarathwo nĩ kwatemangwo andũ kana he mũtwe woneka handũ mathiaga mocarĩ makarenga mũtwe magoka makaiga hau makauga nĩ mũngĩkĩ. Nĩwanyita no yarĩ borithi they were police officers nĩo marutaga wĩra ũcio nĩgetha andũ matũmene tondũ andũ nĩ metĩkĩrĩte kũnyenda na nĩ ndarehagĩrwo nginya mbeca nĩ atumia nyingĩrie ciana ciao mũngĩkĩ. Nĩwanyita ndaheagwo 20 nĩgetha gwĩtĩkĩrio ũingĩre mũngĩkĩ tondũ gũtiarĩ kũnyua njohi gũtiarĩ ũmaraya gũtiarĩ kũiya gũtiarĩ kwaria maheni yani it was discipline. Maũndũ maya nĩmo mwahũragĩrwo iboko. Ũngĩiguĩkanire nĩ ũhoye tondũ tũrĩ gũtũraria ngĩke ũguo cio nĩ iboko 25 na nĩ ngũhũrwo nyũmĩrĩrie. Ũgũkĩaga kũrũmĩrĩria atĩa nĩ watho na no ũtemwo piũ. Karingwo iboko tondũ na wacokera ihĩtia rĩu iboko igana rĩmwe. Ndagagio rĩu piũ na kũgũkũ nako makĩhanda andũ crime. Rĩu ituĩka mũngĩkĩ nĩ watemanga andũ Dandora ũtuĩka mũngĩkĩ nĩ watemanga andũ Naikuru mũngĩkĩ nĩ wacina ngari ciene kũndũ gũgwĩtwo Banana mũngĩkĩ nĩ wahũra andũ Naikuru. Rĩu nginya Gĩkũyũ gĩkĩanjia kuuga atĩrĩrĩ anake aitũ tũramateithagia matũhũre. Kana andũ moka makĩhitha kũu. Nĩ thigari ciarĩ kurutirwo nĩ ya mĩcũkĩ. Wanyita nĩ ya mĩcũkĩ marĩ kurutire thigari anake Agĩkũyũ magĩũka makĩrwo marute uniform magĩũka makĩjoin mũngĩkĩ na magĩũka tondũ mokire na tũbeca rĩ magĩũka magĩpanda magĩkonio atongoria platoon ici 10. Rĩu by the time tũroka kũria rais nĩ thigari tondũ niĩ ndiaciragia atĩ Mũgĩkũyũ mwenzako no agũcorere na nĩ ciana cia Mũgĩkũyũ ũrathondekera ũtũũro. Niĩ ndiaciragia andũ ta acio no meke ũguo na ndionaga athuri ta acio mangĩkorwo mena mĩtugo ya mũthemba ũcio. Ndirikana ta rĩu rĩrĩa mĩcũkĩ augire kũrathwo anake arĩa manyitwo na kũu gwake na mathiĩte kwarĩ na mathiko ũrĩa mũngĩcemania mũcothe mbeca cia gũthika ũmwe wanyu marĩ andũ 36 mahũrirwo rithathi othe magĩkua magĩthiĩ na mũtumia ũcio wamũragia nĩ Mũgĩkũyũ mũtumia warĩ OCS Mũrang'a na mũtumia ũcio rĩ nĩ nyina wa ciana na ciana icio nĩ ciamũkaire mũno ciamwĩtaga nginya mama. Nĩwanyita no tondũ wa order ya ngati cia bũrũri rĩ that is how it happened. No anyway gĩtuĩrwo nginya cira ngacirithio thikũ 3 ngatuĩrwo kũnyongwo thikũ 3 na gũtirĩ cira gũtirĩ mũira no kũigua jaji harĩa neuga atĩrĩrĩ marenda kũnjũraga na nĩ mandũra macini ĩkarega. Nĩwanyita ngĩtwara macini ĩkĩrega kũhingũka. Mwĩrĩ wakwa ĩna rithathi 12 cigereire. Nĩwanyita 12 nĩ hetwo thumu maita 9. Nĩwanyita na maũndũ mangĩ na accident maingĩ mũno marori gũcemania kĩrori gũcemania na kĩ ũguo ndangĩreke rĩu na Ngoma ndaranyenda tondũ nĩ arona wĩra ũrĩa ndĩraruta nĩ wĩra mwega tondũ marenda kũndora kwa Ngoma nake Ngai nĩ oĩ he wĩra ahete. Nĩwanyita ũgĩregwo nĩ Ngoma na ũregwo nĩ Ngai rĩ no nginya ũngĩtũra tondũ Ngai arakwĩra ikara gũkũ nake Ngoma kama makara kwa Ngoma tondũ andũ acio nĩ akwa Ngoma iria cio maragiria na rĩu nĩguo macokia magĩthondeka kwekwe magĩthondeka flying squad magĩthondeka kĩ kũrathaga ciana cia Gĩkũyũ.
ona riu no maroragwo uigua twana tati tukorirwo tukiria mura twana ta 10 twahurwo marithathi twakua andu magakerera ukona andu makenete ikimoragwo ni mungiki moragwo ni mungiki ucoka guthikiriria we ukuga moragwo ni mungiki ukahurira thimu ukarwo murugwe hau ni moraga mwana wakwa riu ni atiga gutuika mungiki anyway kayo ria mbere wacokire ukihonokera twakura no arega gukua ndarega gukua riu tuikarite ri kwari mwaka wake after Kibaki gwiciria hau uguo 206 206 hau niho riu ngigwa Wairimu ahunjagia haria KCC ke City Hall ria kwari na horo andu mahunjagiria hau ino yatwikire bunge riu ngigwa ngirwa atiriri he mutumia hawe ta Wairimu uri areka ri arakumire ataragweta ritwa riakwa kiri kumithagia akira Jesu ne tuyuga tumia kauge kwenda gukirio riu twathie ri no ndio ni utigire kwagakio ri riu ndirarekio no ni ndagika o yothe ukirogotwo uraikara hau wiikara na hau tondu ni ukuigwa kiremu ni yekika mwiki niwe ri na yekika mwiki ukaigwa radio ni magatangatha makiuga ati the police have launched manhunt for their leader anyita tondu no ni ndirendekana aya ni ndanyitwo aria makahuru riu ndi hau niwe ndaiguire ritwa riakwa ni riragwetwo ni Wairimu makihunjia makikomithagia ritwa riakwa riu niwe ndeciria ngirathutiriri mutumia mwetikiria mundu ucio atiri agituthukiria ritwa niki tutithitu mukamukani tudathia kumukania gikinya riu haku na City Hall ri hakirugama mutumia akirite nguo cia white akijita ritwa riakwa ngimuria niki ndenda kumuthinakania akijia ni gikijita ritwa akijia rauga atiriri umucokerere nake ni ugucokerera ngimwira ta njehererio rimu na ngihituka ngithi kwihura thutha ningi ngiona mutumia ngimwaga nona hau ikago igoti-ini hau no wage mundu na nguo cia white ngimwaga turi na jeshi yakwa security mone ni ndararia no matiamenyire ndiraria nao makijuria niki ngimwira mutina na mutumia ucio athi naku kumura tutiamonire tugituka kinyukia ta mita 5 ri thauti ria okire kimururumo kinene muno aje nie ni Ngai Jehova na ni ndiragweta ugarurukire na ningo kugarurukira kuma hingo yo ndagirwo ni guoya ngeinaina ndanire mundu ngwetagwo Bishop Metho agikira ugo ngimwe niramira uri arona ndanyitwo riu ni guoya ndiramenya ni atia ngira Metho ngimwita haria kando agukira ugo ngimwe tondu ari mundu wa witu ngimwita he namba ya pastor omwe pastor genuine uwe wanyira no iwa ne Bishop ni biyo damu ahe namba ya pastor genuine ria oi atemi sire ti genuine tiga guga dina gone akihe namba yake wane nani gihorera nganga ari mugaga aya banjawa nangari gimura ni gitawa kura ari gida ohoya agiye gotokaida niki akebeja ore murene ndarete kiane ai akejuria turenda atia mwendera kuhonoka akiamba kihoria thimu atia thire nginya polisi ngone ndirego nyambia serious ura polisi akimura hura speaker tena igetha makirekodi ngimuhuri akihurira ngimura please ndaguthaitha oera tu no nawe no umake anyita igwerirwo ni mucs obe ucicia ngari muhonoki agima mundu yarira kuhonoka akihoera thimu ndakwira musamani ndarenda kanitha-ini nakijira jarie kanitha haku uingire ku riu ri ng'ang'ari agicoka akihurira Gitonga na Muiru na andu aria angi akimera mundu wa Mugiki ni ahurira thimu we arenda kuhonoka akiuria muhoera ndamuhoera no ninge ndire sawa ndiramenya ni atanjikite riu ri aya makimwira atiriri ucio niwe Ngai makimumiriria makimwira mucarie riu mwite kanitha-ini akihurira thimu akinjuria atiri ukweli ulikuwa unataka kuokoka agikirwo hinya riu agikirwo hinya akeje ukweli ulikuwa unataka kuokoka ngiuria ati ugo ndinahonoka ila ni kuhoete akihonya ndakwa ndi sawa na ni honokire na ndathi maundu makwa ngimwira kwani sijaokoka akinjira ukoro weko ngimwira ni ndi tauni
kwari kindu thaa thita-ini cia rucini akinya kethi kwa ndege nyone kana niguona ndege niguka thi mukawa fulani akinduma thi mukawa Stanley Hotel ndathi Stanley ri niguo ndege niguo akiona ndege agioka niguo akoragwo haria ngara nyumba itagwo Babesh hau niho akoragwo basement agioka kejita tukiuma hau agita makamera mothe makTN hau niho ng'ang'a ashutĩire nanyita makamera ciothe kore breaking news media ciothe breaking news the most dangerous man kai mami ndakenaga ni ahonoka mami ndakenaga no akena wewe ara dangerous man nginya hada tugatheka nake mami gana atumia tuma nao mami no ari kari mami no 95 years wow na ari mau na ari general Runo nanyi nirona agikena kuona very strong kuona njamba yakwa na nigenagira mami witũ muno ndimuhoyagira ikare matuko maingi nginya kioneki giakwa gikinyanira niguo ndahonokire na kuma hingo yo ndire ndacenjia nginya riu na nindiraruta maundu maingi riu ndiratuikire muhunjia ndirarerirwo riu ndiratuika muhunjia ndirahingura kanitha Ngai ni arandeithia no ni ukire ni kondu wa kanitha na ni njui ni ukuhonoka ukage kanitha haleluya ni gukori ukaga riu okay wajira we muini ni nyinaga ndakiuria atiriri haha riu no akihonoka no iga kanitha andu aria mapastari makwa mukiriria atia ria mbere andu ni makenire no ria after some few days othe magicoka makigaruruka makiuga atiriri tuli ma expectaga ni gukua tuli mauga mundu ngiuma mauga mundu ndangiuma mungike-ini ati mungike no nginya ukue ungiuma no nginya makurage riu ni ahonokia aya no weka rwimbo twainira kanitha-ini iyo niko chini ya mwamba juu yangu Yesu nifiche wakuru chini ya mwamba mundu acoka gwitikia ati no ukue ni harito riu manjie kwira pastor manjie kwira ng'ang'a ngena mundu atari aroragwo umwihuga muno ndari arauma niwe agirite tondu wahonoka wi mucirika wa ng'ang'a ndatukire mucirika ni ndamuhire kiwanja kiu ni ndamuonirie haria kiri riu ri the issue here is ni ndendo nyite ati ungiona mundu uyu ndari arakua matiramwariria ndaumite ng'ang'a nake akija kwigiria bariti tondu ndiumite ngĩgathie ũguo ngĩtwarithio ngĩkioja na makona ndũriciwa na kĩhonoko gosh naguo andũ kanitha kĩihũra kũihũra rĩu nake naigua mũndũ ũyũ nona kanitha nĩ ihũra na ihũra nĩ ũndũ wa kĩmũndũ gĩkĩ na kĩmũndũ gĩkĩ ndĩrerwo ti kĩega na thirikari nĩ iroka ĩkaretekia nĩ wahonokire biũ niko chini you are a new creation mwamba juu yangu ũgakĩũria atĩrĩrĩ mundu ni ahoera nawe atiriri ndahonoka no ni akuni trust maundu ma tene ni mathira sasa wewe ni kiumbe kipya no ni arago trust Ngai wauma hauru ni gwambiririe kanitha ndarakara ndathire gucaria bunduki riu ngiwa ndicoka kwa mungike ndauma kanitha ngiwa reke nduike muici wa kawaida tugicaria bunduki muici wa biũ no urupio ungemurutua mabengi tugithondeka gangi ya andu komineri tugithondeka riu gangi ni guthi gutuma no agwa ni ndakuona ndakiona urimu ndihota kuruta andu marakwira wi chini ya mwamba na bado maratira riu no ahonoki ni uru muno kuria worira ri ahonoki ni uru no ndiomo ni ndingitikira gutuka uguo uhingo ci ndingiwenda ningiona gwakwa ni nyingataga mundu kanitha gwakwa ingiona anja ko kaundu kau iri mwiraga thie ndirenda urimu kwanja mahonoke turaigua aumite kanitha athiite kanitha ta 8 atigana nao ni ukorigwo ama munene ungimwika waikona ni meto ni mapasta manana wewe uyu riu wagwa wauga riu uguthi gwikatia na micida kuiya mabengi riu twathondekire gangi ya gutuaga bengi tukaruta mbeca the first event ile twari nayo haria Ruthuri Avenue bengi iho ya Pagresi ndonire yatuikire absalimu wira wa mbere tuonire hau rore watwetheire wira githia ari muthigari ni amusete tugesetwo na makimenya riu tuna hakunyitira waru ingi riu ni wamebangire maguthire munyaka morani ndiatonyire thiini ndaikarire korido ni ndigithugu riu ya matonyire korido acio matonyire bengi othe ni makuire
ni ndaingirire kwa Ng'ang'a Harrison. Hau niho twacemanirie na Harrison. Na Harrison akĩnyenda na akĩndua mwana wake akĩndera. Harrison ni andĩhĩra nyũmba mwaka mũgima, mwaka huo. Na mbere ya Ngai ndĩũraga tondũ ndwecirie ũingĩre thĩinĩ. Nĩ rĩciria rĩkũrĩire nĩ ndikũingĩra gũikara handũ. Nĩo acio makuire thĩ nĩ manjĩrĩ ndũkaingĩre. We ikara nja. Otherwise ũngĩarĩ. We arĩa mabuku mao tigiti wao nĩ waumĩte no niĩ ndiarĩ na tigiti. Rĩu nĩo manjĩrire uma. Ngiuma. Harĩa ndathire kũrũgama ndacemanirie na Harrison. Harrison akĩnjoya. Tondũ rĩrĩa aiguire ũguo tondũ ndamwĩrire tũgũkĩte gũkũ na ngĩmũthinũkĩria shati ngĩmuonia no nĩ ndĩthecete. Kũmaka. Makire. Kũgwa. Oya mbere kwa njare kwa mũthwandu. Ndũkũgwa hau. Ũkwĩharĩrwo. Rĩu no kũrori akĩndiga. Orarĩ. Ndakorire andũ marĩ hau tu. Ndaturirie maru ngĩhoya mũno. Ndahoire kĩndũ mathaa 8. Na ngĩigua no ndahonokire rĩa kerĩ. Wahonoka rĩu wahoerwo nĩ Nĩ ndehoya nginya ndahonoka. Waigĩrĩra ũguo moko. Ndaigĩrĩra moko nginya ndahonoka tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩnguhĩrĩria. Hiana rũhiũ rũhiũ. Ningĩ ũrahonoka ũkagwa. Rĩu rĩ kuma hau rĩ ngĩanjia rĩu process njerũ ya maica. Na ngĩmũ-explainĩra na akĩnja kũndera. Just from nowhere. Ndagĩraga mbeca cia kũrĩha nyũmba o mũico wa mweri kwa Ng'ang'a. Tona mbeca kũninire. Ndirĩ ciathirire. Ndakĩruta kũrĩa kũndaruta iria ingĩcikĩtagwo ingĩcikĩna magari-inĩ macinirwo nyũmba ciakwa nĩ ciacinirwo rĩu ndarĩ mũgiĩki. Ũgĩcoka harĩa? Ndacokire zero. Ngĩanjia ningĩ gũgĩaka ngĩambata. Macio mangĩ nĩ history. Wow. Ndakũhe kĩrĩra gĩa kũigana. Nĩ wahe. Mũthenya ũcio ũngĩ tũtigĩcemania. Na ndacokia ngatho mũno mũno waku gwĩtĩkĩra tũye rũgano rũrũ rwakinya hau rwakinya. Gĩoka twarie rĩrĩ nĩ njaragia ũhoro wa magongona na kĩrĩa kĩohaga andũ tondũ nĩ ngwenda gũ connect rũgano rũrũ rwakwa ndĩrenda gũkwĩra na background yakwa nĩkĩ gĩatũmire. Okay. Na nĩgetha ngũtarĩrie nawe wone kana nĩ ũrĩ kaũndũ kau. Ndikuaga ona ingĩkioha no idea area ni ya Ngai ti yakwa akĩriguo na nĩ gwethera ciana cia Gĩkũyũ ciothe mawĩra. Ciana cia mwana wa Mũgĩkũyũ ũtarĩ wĩra nĩ ngũgũthondekera opportunity, believe me. Na nĩ ngũhũrana na ũhoro wa njohi na magay na lesbian macio mothe nĩ tũkũhũrana namo to the last minute nginya tũtigĩre rũrĩrĩ nĩ rwarũgama. Yes, rĩu nĩ ndakena mũno. Mwĩroreri tuma na Apostle Ndura wa Rwĩngĩ na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa rũgano rũu atũhe. Na rĩu nguga atĩrĩrĩ atũhoere nĩgetha tũrĩkie. Era njoke ndĩmwĩre kwa heri. No nginya atũhoere. Mwĩroreri thengio nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria, thengio nĩ ũndũ wa kũigua ũhoro ũcio. Next episode ĩrĩa ĩroka nĩ ngũkũhe rũgano rwa gũconnect maũndũ macio ũrĩa mathire na ũrĩa ndĩreka rĩu na harĩa ndorete na ũrĩa ndĩreka nĩ ũndũ wa gũteithia rũrĩrĩ rwitũ mũno mũno gũteithia ciana cia rũrĩrĩ nĩgetha tũcihe kĩrĩra na tũmateithie magĩe mawĩra. Nĩ ndĩrakirĩti mawĩra maingĩ mũno nĩ tũratũma no na gacati gaka njĩkĩrĩte gaka nĩ ndĩtũmĩire twĩna timu ĩraruta wĩra ũcio nĩ tũtumaga itĩ ta icio na tũikarĩire haha. Ici nĩ indo twĩthondekeire na nĩ empowerment ya mwanake na mwanake ũcio ũiyaga, mwanake ũcio ũnyuaga bangi, mwanake ũcio ũtunyanaga, mwanake ũcio wĩkaga maũndũ matarĩ mega, ũcio nĩwe mũrata wakwa. Mũirĩtu ũcio ũhũraga ũmaraya, mũirĩtu ũcio ũnyuaga ndawa cia kũrebia, you are my greatest friend and I love you. Ũkatũteithania, tigana na bangi, tigana na ũici, tigana na ũmaraya, ũka nĩtũgũteithania. Ona ũtigane na ũhoro ũcio wa gay, ũtigane na ũhoro wa lesbian, nĩngũgũcaria wakorwo mwe mwanake nĩngũgũcaria kairĩtu kega, ndĩna tũirĩtu tũingĩ mũno tũhotete kũreform na twĩna imwana njega mũno cingĩhikia. Tigana na maũndũ macio. Ngai nĩakwendete, Ngai ndakũmbĩte nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Ta imagine we wĩ gay, mũndũ ũrakoma, we ũrakomwo nawe nĩ mũndũrũme. Ĩkorwo baba wanyu okomirwo nake nĩ mũndũrũme rĩ, nĩ ũngĩrĩ ho? Ta wĩyũrie kĩũria kĩu na wĩyũrie atĩrĩrĩ, korwo mami wanyu okomire na mũndũ mũkonge rĩ, nĩ ũngĩrĩ ho? Nĩgetha ũtuĩke nĩ ũgũkomwo nawe nĩ mũndũrũme ũngĩ, ũiguaga atĩa na ndũngĩconoka? Hinga maitho kũhoera rĩu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndakwambararia Ngai tondũ ũrĩ Ngai mũtugi mwega na mũrathimi na mũtwendi ona mũtũhingũrĩri njĩra citũ ciothe. We nĩwe ũtũmaga tũhotane, we nĩwe ũtũmaga tũkorwo tũgĩka maũndũ marĩa mothe twĩkaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ ũtũhotanĩire. Wĩtagwo Ngai tondũ ũrĩ mũgai, wĩtagwo Mũrungu tondũ nĩ ũtũrungumĩte, wĩtagwo Ihiga rĩrĩ thayũ tondũ ũrĩ thayũ ũtũhete Jehova, wĩtagwo Jehova
tondu wi mutongoria na muturathimi Jehova tuteithie na tukwende na tukwimenye tukwinyihagiria hingo ciothe ndaguthaitha ni undu wa rurire ruru rwitu Jehova mateithie tu tuhota kwimenya gucokanirira na gucokia rui mukaro nigetha Jehova utuikarie thi uturute kirira ria uria wendete tuikarage tutongorie no tuiguire tha turathime baba kure guothe tuguthie utuhe ugitiri wa magegania na irathimo ciaku cia magegania ni ritwa-ini ria Jesu ndahoya na gwitikia amen. Apostle Dura, amen, amen. Ngai twakurathime na gwike wega. Na nituri ukaga gucera. Ukaga gukwetu tukene mucino na nitweteke gikaro kiega. Yes. Ukaga. Iyo yuma tabarira ya Umĩrĩria Show na nitwarikia reke nyambe nyumagare. I'm out.